Ciĩko cia arutwo a thukuru kuoha nda cithiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, ciĩko iria ciambĩrĩirie kuma thukuru cihingwo kũrũmĩrĩra gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Riboti ta ici nĩcio citũmĩte Peris Wangari, mũrutwo wa yunivasĩtĩ ya JKUAT, ambĩrĩrie gĩkundi gĩa kwarĩria na kũheana motaro kũrĩ mwana wa kairĩtu. We are looking at the bigger picture. Tũngĩhota gũ prevent o gũkorwo makĩgĩa nda thaa ici, nĩ kuonania gĩthomo kĩao gĩtigũtuĩka disrupted, na nĩ mekũhota o nginya gũthiĩ matuĩke ambassadors a Save the Teenage Girl, gũthomithia andũ, yani the teenagers in their villages, kũmera it's good to wait. Nĩ mahinda ma ithuĩ twĩnyitane, tũmenye ũrĩa tũkũhota kũ build families na ũrĩa tũkũhota kũ unite families na kũhota ona kũ raise ciana ici nini. Wangarĩ manyitanĩte na arutani angĩ yunivasĩtĩ-inĩ ĩyo na nĩ marĩkĩtie kũhungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, na rĩu mambĩte kambĩ mwena wa Kangarĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a. You are not worth a packet of pads. Ona ũngĩthiĩ wĩigue nĩ kweha mũno rĩ, you can come to churches like Catholic, they have opened their doors. No ũke kũrĩo na nĩ mekũhota gũgũteithia, na no reach out to us, ona ithuĩ no ũhote gũtũkinyĩra na no tũhote gũgũteithia with that packet of pads. Okorwo tũtirĩ na pads, kwĩna ta kanitha ĩno nĩ maheanaga pads, magatũteithia nginya na thabuni, magatũhe nginya panties. No nyende kũmera waga to mũhaka ũthiĩ wĩ involve na indo njũru. Haha magĩcemania na airĩtu a thukuru makĩria ya 100 na kũmahe motaro ma ũrĩa mangĩthema kuoha nda marĩ cukuru nĩguo iroto ciao itikanahuke. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio na kũnyitwo mbaru nĩ kanitha wa Gatoreki Diocese ya Murang'a, kũrĩa ihoya rĩikĩtio kũrĩ aciari harĩ kũhingũkanagĩra ngoro na ciana ciao. Tũhote kũ achieve kĩrĩa Peris arageria gũcaria, kĩndũ kĩretwo value chain, concerted effort ya kũhota kũ make sure ũndũ ũyũ wothe nĩ wahota kũnyitithania all the stakeholders arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩdeal na ũhoro ũyũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ angĩ a wendi mwega nĩ morĩtio kũnyitanĩra na kwambĩrĩria tabarĩra ingĩ ta ici nĩguo mwana wa kahĩĩ ndagatigwo na thutha. Kwĩna komiti ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mashinani kũ identify mathĩna marĩa mara affect ciana icio, na nĩgetha wona macoka rĩu twamenya nĩ marĩkũ, tũhote kũmenya ũrĩa tũgũteithania na ciana icio ona hamwe na aciari ao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangarĩ, Kĩgumo, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.